I know you are God every other time. Yes. And I'm waiting upon you. Yes. Yes, and you are the Lamb of God. Yes, that is easier said. Yes. Practice. Ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Kristo kari nĩ akondensire kĩndũ gĩtagwo the 10 commandments. Yes. Na ama condensire tone akĩrĩte horo arĩa Riathani rĩrĩa rĩnene rĩ. Agĩkiuga Mwathani bata nĩ wende Ngai waku omothe na ngoro yaku yothe na merirĩria maku mothe na mwĩrĩ waku wothe. We mpende Mungu wako. Yes, kwa hali na mali. Agĩcoka akiuga kau kangĩ nĩ kahũthũ. Yes. Etha mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ wĩendete we. Na ũndũ watũnyitĩire wega. Ego ni simple. Doi hakwenda Ngai. You see, gũtirĩ gĩthimi ũngĩthima na kĩo gĩa kwenda Ngai. Kagaire kau nĩko kahũthũ. Hakwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa wĩendete we-rĩ. Ũngĩkĩmakĩra. Nĩ ũkwĩmakĩra. Wone atĩa? Ũkona hau aca. Kau nĩ kaka kanjikia mwaki-inĩ. Ndũĩ rĩu kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa wĩendete-rĩ. Nĩ ũgakorwo na 10,000 ũkanengera 5 ũgatigwo na 5. Enda ũgathũkũme. Ũgakora 5 ũkanengera 5. Ũgatigwo na kĩ? 5. Nĩ tondũ ndamenya hena gathĩna wĩnako. Yes. Na nĩ ndĩramenya ona no hihi ona 10 icio itingĩigana. Exactly. Ona ndĩna tũmathĩna twakwa-rĩ. Tũkaunana maita merĩ. Tũkaunana. Na nĩ ũthamaki wa igũrũ. We kwanja rĩu we ũkamũkĩrwo nĩ akerubi na serafi. Ona ti araika yangĩ hivi. Akerubi na serafi. So nĩo magakwamũkĩra na mũraika Maiko. Na rũhiũ rũrĩa rwake arũnyitĩte ũguo akarũnyita. Nĩ wona kĩnjeci. Nĩ wona jeci ũraiga guoko ũguo na rũhiũ anyitĩte. Ũkamũkĩrwo ũguo. Athuri 24. Makĩoragia kateko. Osana. Yes. Atĩ nĩ ũrũĩte no kahotana mbara ya wĩtĩkio. Yes. That is it. Atĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Nyenda. Ũrĩa wĩendete. Yes, unipende. Ndaugaga wende mũtumia aku na ciana ciaku. Mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ti arata aku kana ndũra muoya-inĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩ. So anyone you meet. Yes. Ule wiyendete. Yeah, and it become very tricky. Yes. And also very difficult. Yes. Yes, todo. Onacio wina wacio wiciarire ndure magonu komenda ule wiyendete. Roba wizere hulira. Ona gethio kuga odine ni nyama kilo imwe hau. No soke kanuthu unotindie kanuthu. Na kira kaguku kanini. Kaguku kanini. We na kariga liguo na ihenya. Nigetha njohote guiruka keinuka neno engi. Yes. Ano cio ndumendete na wiyendete todo nyamera mureria nao. No iguku aria wi wika. Yes. Koguo muko riariga liguo woherwo wike atia. Uinukie. Muthie mumeigirira au muri emwe amwe. Nditikuga ndukona mwe wa tene tene kule iguku. Ngai nĩ agatũtuĩra kũringana na wendi wake tondũ kũringana na wendi wake tondũ rĩu nĩ tondũ mũritũ tondũ ciothe nĩ ciake ona icio heanaga andũ no ciake ithiĩ ndũkuona na tau nĩ wambataga na gũkũ mĩciĩ ĩno mĩnene wakora kwĩna mĩtaka ya ta 10 na gũtirĩ mũndũ ũhũthagĩra no mũndũ ũcio tu ũkiraga agacagũra ũmwe ũrĩa gũthiĩ naguo mũthenya ũcio na ũngĩmũhutĩria kũhe ũmwe tondũ na tarĩu wĩna mĩeri 3 kuma rĩrĩa ndanire ngĩjamanagia nayo ngiuma ndirona ũthiĩte ndũkendegerethiage nayo ona nĩrona araikarĩte nĩ aramera nyeki amerete nyeki kana kambũro icio itirĩgĩte gũthambio rungu rwayo no igua rĩa angĩkwĩra nyamũ-rĩ ũngĩambata gũkũ kĩrĩa-rĩ ũngĩthiĩ gũkũ Mombasa Road rĩ na Kiambu Road gwĩ kũndũ ciendagio mũthuri thiĩ ũgũre nĩ nyingĩ ona enda kuoherwo 50 ciĩkuo icio ndĩcigũrĩte cikarĩte hau nĩ tondũ tete itirĩ na wĩra nĩ ndĩramenya cikarĩte hau nĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ no ndahũthagĩra ona tũnginya nguo cie gwaku mũciĩ nyingĩ na gwakwa nyingĩ itekĩraga
sige tworo hau storai hora wondro kugu yes na nukora wihonireria na nguire cia nguona cio itigie irio na yuande ibe hau yes ndarite no ukaiga no Ngai ugana Ngai akimuma gia kuria mundu ucio ti mwega orakeria thiethe kuria ndirethete tugana Ngai akimuma gia kuria mundu ucio ndakwe mwega anoraga twagire mutugo ucio ati he nguo ciko uikoragwo nacio nguo we ni uĩ atĩrĩrĩ ndũkamĩkĩra yes of course no nĩ tondũ wamĩgũrĩte nĩ kũmĩenda hingo ũcoka hihi wekĩra rita rĩmwe ũkĩigua ndũkũmĩenda ũkĩmĩiga handũ ĩgĩikara oro harĩa ikaraga hau ndũmĩkagĩra yes ndĩrutagwo ndĩheanagwo yes ona ndĩkĩhũragwo tondũ ndĩkĩgĩaga gĩko harĩa ĩkĩrĩ na ndũmĩhũthagĩra na ndũngĩheana tondũ wa rĩrĩ yes tondũ ndũyũ kũheu nduyu uraheo na ndu thiku ici tia gwitikio ahota guthii kumika kanjunguru wa utakumheaniki akamithondekithie meithikiri ukoraga balcony ya mundu yuire tumeithikiri turia twa tuguru ndungiheana tuguru turia twa gwika uu wahota gwikora ningi no agia kana kandu miaka nginyirie mitawa riu 50 ndungimenya ona mutumia uria wore kuratuikire na ihu uriko wa muini uyu etagwo uriko wa muini ukoragwo na mutumia uria watianga ni mukuru wainaga gospel guku bururi-ini ni karo wako okoragwo koe ekanda ekoragwo ihondaya we koragwo na mutumia utuikaga ati ni mukuru ndirewire gutwika ati ona mutumia ucio no ameka 52 kwa tuika ati na ihu koguo gikendia meithikiri ni tikwendia ugehana meithikiri ni tondu riu wetawe riu urenda kunja gwaku riu tureta thi paternity guku yona gikotonie ndungimenya ra kungicoka guthi tokorwo njokethio macembe thito guka mundu uki na riu ndikite njira ya mburu riu kana kamundu kange turamenya riu ndi ndere ndakagwa ni akurera riu mutingiurania mwana twake bitha icio turakiurania ki thaĩ tũrakĩũrania ngĩ mũthuri goka nĩ ũrere na githĩ ti oka ndere tondũ mwana mũreri nĩ wa ithe wa mwana na githĩ tikĩo itatete itaheanĩte mĩithikiri wacoka ũkĩnjũria atĩa rĩu mĩithikiri tũu nguo kwĩ indo nyingĩ mũno ũtahũthagĩra ciĩkũ na ndũkahea na ti atĩ ona kwĩna mũndũ ũyũ tu ũngĩ woka ya mwana bebe woka ndũngĩheana ĩyo woka ndũngĩheana ĩyo hau tũnyamũ tũrĩa tũngĩtona tũkomaga tũkahumbĩrwo natuo ndũrĩ kana kanini na ciaku nĩ ciothe me thukuru me university na secondary tigua no ndũngĩmenya ũrĩa gũcoka gũikare ĩkũngĩcoka kũrĩrwo kwaku ũrakĩmenya na ũkĩũĩ no ũcoke kũrĩrwo Ngai no eciria gũ surprise ũreciria surprise ĩte andũ aigana agĩsurprise-ĩte mũndũ wĩtagwo Sami nene ndũririkanaga we arabu ũcoke uge na indo no aheanire woka no aheanire woka indo icio ciakagĩrwo balcony nĩgetha itũrage hau cihuragwo rũkũngũ ihũragwo rũkũngũ hau mũirĩtu arutage wĩra ũcio wa kũhura rũkũngũ rĩrĩa atarĩ mbici tondũ mwana tarahurũka mũkamũria kana nĩahurĩte kĩrĩa nĩathiĩte kũhura mĩithikiri nĩahurĩte mĩithikiri mwana tarahurũka ciana ciaku ciothe rĩu ciĩ secondary na marauma mathiĩte ma university mũgacoka mũkamũria gatiga kũrĩa kwa atĩa tutaja kukula ukifanywa nini hata sasa unakula na baisikeli zimejaa vumbi huko juu kwa balcony uwo muramwira yes haya uthamaki utoinirwo ni wa giginyani mundu wa giginyani kibiake riu ri kaza mwendo uwe riguo kuri kaza mwendo Kanyari onake ndagũrĩirio tondũ mũthoni no ecirie nĩ pasta tikae si pasta Kanyari mũndũ ũngĩ wa thaya
Etagwo Mr. Paul Dhanga. Yes. Yes, aka Mr. Kanyari. Yes. The shortest man in Eastern Central Africa. Newe ororio na kiagite oguorio ro ucio. Kimiri no ake kimiri na charali no age. Kimanu atira kona ndage wona. No riu ona kutaraniria na Kanyari hau. Ino a groove yo. Yes. He's a problem. Yes. He's a problem. Na by the way muthenya nyonire guku mitandao-ini gwe kanitha utharirio na guku gwetagwo Kianjai. Kwa kora Kirinyaga. Na kwa Gameru agana kou. Kwina mutungatiri nake okoretwo na iundu kou. Mama mara kanitha wake. Na maundu maria mekwandikite hau ri. Okorwo ni mareka gukara kanitha-ini ucio biu ri. That was not a church. Yes. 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 Yeah, the pastor was being breastfed. Ego mekwandikite. By the followers. No, things are no matter good. Adere Muduri. Yaka kwire. Ona kire kanitha ngo ahingirwo na rugongo. Ucio na gwari na ucio na maundu maguo matingiaririkiire guku kire. Kanga ura gwari kanga mina hau. Yes. Wewe unacheza na watu ni watu unaonanga tu kwa ujuagia ile mambo ambao wanatenda. Yes. Yes, ni kuria kiria. Ndakora niko. Goda mwana Kajai. Kajai kana Kajai. Nkomo. Yes. Na maraiga mutungatiri ni akoretwo he has been doing that. Yes. Yeah, telling women that he's thirsty. He's potentially. Yes. And the members are saying that they are very disappointed with him. Yes. Because it is like he's practicing witchcraft. Yes. Yes. That's what we are saying. Yes. The church is known as African Inland Pentecostal Church. AIPC. Yes. Walisoma jana wakisema ya kwamba hata ana uzoefu ya kuwanyoa. Yes. Yes. And not just shaving them. Yes. Yeah. The serious crowds. Yes. That is why he is shaving them. Mama, I can't remember very terrible go for it. I go in. I don't get one thing. I don't want to get rid of boy. Marco look like kahora. Yes. Because if you go to church, at strange things have been happening in this church, but we cannot tell why. We keep on going to the church despite all these worrying incidences. Bado anaenda huko kwa hiyo kanisa. Yes. Yes. And sometime he could slaughter a goat or a chicken and smear the blood on people. Yes. While chanting funny words. Yeah. Other times he would suck women and children breasts. Yes. And shave the serious crowds. Yes. Yeah. And telling them he would use the hair. Yes. For praying. Yes. Yes. No, these are serious matters, my brother. No, these are serious matters. Kugira saitani hau. Nakatugia terere. Kugira saitani. He could also ask women to remove their innerwear and bury them in the church, claiming that they would help them keep their men from cheating and have lasting marriages. Yes, that's another resident. Yes, and the follower of the church would say that. Yeah. Saitani ona mundu racokire arauga atiriri ona gutikoragwo saitani saitani ni mundu wethire kiria rigagirira waganu wake. Because you see Aire is a creation of the might. Ai mundu ni kanira kanitha-ine. Omanyore ukurite we no manyore ukurite tondu andu acio followers tikugate maciareirwo kanitha ucio magakurira kouri. And he has preached for 20 years. Yes. Yeah, area for 20 years. Na tondu maticiareirwo kanitha-ini ucio tematire maumanja wa kanitha ucio tematuraga kouri. Yes. Then ate mutumia ni athie kuo and agakwira no, I want to do it and ukauga it's okay, do it. Do it ke gwire. Ni kuri riri
ni kuri indoctrination na ngwiraga atiri na ngucokerere haha umuthi umuthuri utimakanagia we stage iri ko ya muturire no utweke indoctrinated tondu kuraringana na ciugo iria ikuhuthika na situation iria we uri and the environment itself nigetha utweke na wacenjio na wagarurwo utimakanagia ukurite ugakinyia miaka igana aca tondu wariri ona andu aria mari cakahora ri no igwire aria makuire ri mari andu marutaga mawira ndege-ini anga mekaga ngatia andu athomu kuringanaga na situation iria uri kata ungikorwo wi no ndu by the way ukuremereire pio no konaga ni ukuremereire ndirabatara ngetu na entry point ya that situation ukoragwo nayo gucenjie na ngugarure na ngukwira atiri hana ni ngwenda unyite wega ngwiraga korwo riria waciarirwo riria waciarirwo ni gucenjanio wacenjanirio nwanyita waciarirwo haria mukurwa-ini ri ugicenjanio kana ukiywo nwanyita ugitwarwo mobatha nwanyita thaa icio ngiingiraga kioro na tumai kogwo ngiriki muthweri muithiramu ni wega uke hau muithiramu ukire muithiramu na ukorwo kwanja muithiramu ringi mururu muno witikitie no thiini waku na thakame yaku nwanyita wina thakame ya waruri na wangari nwanyita no tondu ni watwarirwo mobatha ri ugitwarwo mobatha wi mwana wari an empty slate nwanyita tondu ndari naguo nduri undu wari naguo kogwo acio wonio no matwikire aciari aku na ruthiomi ruria marire ni ruo rwari ruo magicoka magigwikira witikio inside you kogwo gitwika ki muithiramu no thakame yaku ri korwo warereirwo o haria kiria ri haria icamarari ungire wakwa mutungatete go bathau gathari ungire wakwa batha gathari no gitugiaga o riu utugiaga ngirukuona no ri ko wakwiro gitwaro mobatha ingire ingiathire thomi ndweke muithiramu riu ri no no cio ni mwana riu kuringanaga na kindu gitagwo entry point ya that indoctrination na nikio mundu towe no huthu muno na nikio rona by the Bible is very categorical by the way ona tariu ona igikunengera kirikaniro ri hinde imwe Kristo ri he hinde imwe Christ acemanirie na riri na Farisai makimwira atiriri arumiriri akuri niki matahingagia watho wa Musa nake kimoria atiri niki matekaga nake kimera atiriri matiethambaga moko re kwagire mrigwo mamwirire no anyita no ugithoma hau kianda ri na niho ndirakurorera ri Kristo ni ametire hinga tondu amerire o mathambagia ni mathambagia gikombe na nja na thiini kina giko no amerire atiriri hinga ici Isaia nerathire wega uhoro wa nyurire oigire andu aya mandiaga na miromo no ngoro-ini ciao cikuraya nani kanitha ciurite andu riu tacio who are church leaders andu marona uyani na guku njari ni maragia uhoro wa Kristo ni atheru muno but inside them no anyita ni andu awa undiri ni aguku thino na kauga atiriri no kai maturagi andu mahoe tuhui you are getting that it is vanity, it is useless agacoka kaiga atiriri morutani maria matoire marutanaga makire o mathani ma andu anyita ni magwithondekera tondu gwicire andu andikite wagithie kanitha utwike sakod ojo ithi ti mundu withondekeire ojo ni athondekeire koru bio sakuling atimia magothie ko mundu ni amenya muthi I'm going to be sakod agikuwa mothi ni arariria agikuthomere bandiko magi thiini wa ibuku ria riri there is a book niko na chapter imwe tu one chapter only by the way ibuku riri ritagwo ibuku ria Judasi na riugaga atiriri riugaga ati niho ndenda gukurorera haya riugaga atiriri Judathi ni chapter imwe riugaga atiriri ati tondu ni kuri andu amwe metonyereirie thirito-ini yanyu na hitho
aria mathereirwo o tene magatuirwo ituiro riri ngugweta na ne andu matetigagira Ngai magakigarura wega wa Ngai witu otuike urathoni na magakana uria we munene wa uria we munene wa mwathani witu o wiki na newe Jesu Kristo. You getting it? Yes. So ne magarurite nwanyita magakigarura wega wa Ngai witu otuike urathoni tondu riu kanitha-ini gukirwo ubisa kodi wenda nithe ndukuona there is poverty. Hera thina muingi. Yes. Riu ri githikiririe skiza hapa nake mundu ugwitwo ria ri Vita ri no andikite ndeto eno ungithoma thiini wa Vita 2 ri Second Peter chapter 2 yes yugaga atiriri no riri ni kwagiaga na anabii a mathara thiini wa andu a Ngai a tene o ta uria gukagia na arutani a mathara thiini wanyu aria makerehithiria na mawara morutani mahitanu magutuma andu more o nginya magakana mwathani uria wa magurire na meriragirie uhoro wa kura onarua andu aingi nao ni makarumagirira na maundu mao ma urathoni nayo njira iria ya ma icambithio ni undu wao tondu ta riu ngikirwo ucio niguo kanitha ri we ona ndugukiuga uhoro wa Kristo ikare ni ona no ukinjira tuthie tukahoe mwathani kana tuthie kanitha kana tuthie sande tugathoma kanitha ucio riu thikiriria ha tondu haha tithoma handu ndungithie kanitha icio ndungithomerwo haha ningi tondu wa gucumikira indo ni magetongagia hari inyui achana na biashara yangu enda fungue yako. Ngarithia ng'ombe. Ngarithia ng'ombe. Waigua ni ithuĩ tũkĩaria ũru wa ng'ombe ciaku. Waigua wĩra Kristo tirie. Ĩra Kristo niĩ tirie tiga nani. Tirie ũyũ ti roho wakwa wĩ haha. Wambe anyite kĩrĩa gĩtũmaga makanitha ta maya maumĩre na moneke ũnyite atĩrĩrĩ kuma o tene marĩ kuo na ona ihinda rĩrĩ matikwaga tocio rĩu wana kũu kũretwo kĩrĩa kanjai matikwaga they will be there ona thaa ici maiyũrĩte gũkũ Nairobi hatirĩ handũ matarĩ tondũ warora o mũthenya kwĩna mũkunũko wa makanitha marakunũka nĩkĩ nĩ tondũ nĩ anabii a maheni nĩwanyita na ni arutani a mathara na hatiri undu tanganya ni marehithĩtie na wara morutani mahitanu magutuma andu more magukwira uhutie ngari kata ati na rucio ni ugeka atia ni kwigwatira tayo magukwira ukue tĩri nanyita ati ucio umete kuria US ona ni kugia na ni kwigwatira broti na AMG kuria Texas oikagia kamutu katĩri kau mau magukwĩra ũkue ihiga rĩa Goliathu rĩrĩa rĩoragire Goliathu ũgakuithio kenyo na maĩ matathiraga na ngacibũ macio nĩ morutani mahĩngĩcanu na maguta morutani mahĩngĩcanu nĩwanyita magũtũma andũ more o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire tondũ kĩrĩa ũkwendaga kũhinga kĩaga kũhinga na nĩwagũrithirio ihiga rĩa Goliathu rĩ nĩwagũrithirio kĩhato gĩa kũhata caitani rĩ atĩrĩrĩ kawĩtĩkio ũcio ũtagũa nĩwagũa kaĩ ũtagũa wĩtĩkio ũcio kota ikũrũka kota acoka thĩ atĩrĩrĩ na nĩho rerwo atĩrĩrĩ nĩ makerehithĩria na wara morutani mahĩtanu magũtũma andũ more o nginya magakana mwathani ũrĩa wamagũrire I'm telling you eventually ũkaiga gũtirĩ Kristo angĩkorwo ũrakuire ũtũrawĩrirĩirie gũgathiĩ nja wa bũrũri ũrakua gatĩri kau mũhuko mwaka mũgima uracoka ate nginya gwa visa guthie gwetha visa ni urathire iraga kuoneka kedu akimbodia kuithitio ga Texas akoragwo na guko na nduthuki akoragwo agurithitio ihiga rĩrĩa rĩoragire Goliathu ũguithagio wĩke atia ũkorage Goliathu ũrĩkũ you see all this nonsense nĩcio irathiĩ na mbere agacoke kaiga atĩrĩrĩ nao andũ aingĩ nĩ makarũmanagĩrĩra na maũndũ mao ma urathoni tondu riu ri thaa ici ri maheni na waganu reke tuge na waganu othe ri uthiete na mbere ri wambitie gwikwa atia gutherio ndona katari waganu ene mo nwanyita urathie na mbere utheretio ndacoka gaiga ati ningi ni tondu wa gucumikira indo ni magetongagia hari inyui nwanyita yes makemuheanagia na ciugo cio hinga
waga akoruta nejo we oragia neke mucie kwanyu we uthukumaga na ndonaga mbia cia kuria ireka ukahutia ngari wigire tayo hutia TV ucoke akekwire ndoke wa igirira moko maku TV tinda hau igirira okwira nyumba umothie thibitari tene ucio ni mukora akwira unyite TV hau nua mikono yako ukielekeza kwenye runinga yako na uguza mali na kuuma alafu na pepe ruwe hau kianda kani okuona mwaki tapeli atendike tondu wa gucumikira indo ni magetongagia hari inyui makimwenagia na ciugo cia uhinga na ituiro riria matuireirwo gwata o tene ritigondereire na kura kwao gutikaraga ta kwarahite. That is it. Yes. Anyita riu ri twathoma maita maigana matatu ni undu wa muhunjia waku wa kajai ucio kuratuika na ingiria ciana handu na atumia kamera akamanyonya akarenda kunyonya akamanyonya ndinega irathi riu ni irathi anyonya kiroho muru uria wi thiini wao ndukiuria riu ikumenja ground iria cietagwo safety grounds Madikita is saving them the grounds. Those grounds are no longer private. They have been assessed by the preacher. They are no longer private anymore. Not even a doctor. No, they are becoming public in that church. No, marumagirira andu tacio ngiyokari o hotirire hape. Yes, no kona kanitha we na andu aingi biu acirika aingi muno hotirire ona ndeto mbukari eregicoka uicoke uiguage na kuugo kwina thina ndagwira ngakwira ati do not trust anyone. Yes, do not trust anyone. No nyitage hau ndakwira anyone. Yes, unyitage hau anyone. Trust anyone. Do not trust anyone. Utiramakania no asa do utiramakania ona mukoro wangu no ukoro ucio mukona ngekanya mwangikia kuneana ocio onaga wega ucio onaga ona ucio wa guciarire ocio ti ndio ndari uhoro wake ocio cia guciarire hau ethe ndi no korwo ngikio muthea waku no korwo ethe ndi ngikio akuneane uge ona no ikarite thino muno riu ndike utigetie na kuikaria no ikanitie na ni aramenya mbegu yake iho riu utigetie okay o gucoka kwa yes amukira indo icio na akuneane. Do not trust anyone. Yes. Kare andu igana mendetie ciana ciao wengi aige. Yes. Mundu eciarire. Do not trust anyone. Yes. Tiakuga ati I trust my ati muhunjia wakwa tiaga I trust ya ngau kimwitaga ngamaritwa marikwa ngabando abake roho iguru ake ni andu marathie na magoti no tuko no maumagaraga na mauthagira mbia iria ituthangaga guku thi ndagiraga mbeca ciake iguru riu tocio ri uracoka gacokia andu nau thutha aritha ake ni uramutirie akamenja aritha ake ni uramutirie maraiga thece out uramutirie it's serious business. I'm telling you. Yes. These things. Morutani. But you see it's getting out of hand. Of course. You see. Tene ni kuretroga maundu ni marathie no riu thaisi ni makirukite. No ona Saitani ri. Saitani ri akorire hawari. Yes. Haria mugunda-ini ri. Interestingly. Yes. Makiarangia muriri atiriri itunda riri amwaga kuria niki no anyita. Yes. Nake kimwira toriwo tutikaneke atia tutikanarie nake kimwira riu nona itunda riri ungiria riri ukuhana ta ngai no anyita. Yes. Na ni ukota ona kugia na discernment ya wega na uru ukuhana nona kigo kiu. Yes. Kiu nikio kiraturia nginya makanitha-ini tondu rerwo ikona uhane ona ikona uhane ona utuike kina. That's exactly what is happening. Yes. Koguo ri gospel eno ya kuma otene yambithie kuhunjio ni Saitani mbere we mwene no wahunjairie hao maikarite mario weri hau and it happened whatever happened. Yes. Yeah. And for the believers igikorwa atira konstiginya muro wa ngai we mwene aharuruke. Yes. Nigetha atharie mehia macio ma mucukani na mutumia. You see? Yes. So andu megutura mahenagio tondu gospel ya ukuhana
Nona? Yes. Uko hana na ni urekenda. No tenda ko hana. Gutire. Gutire. We mundu wa ndimayaga we kindu wendaga. Yes. You see? Na gutire mundu ukaga thina nigetha akagwa ni akokorwo gutura nderi ni guthina. Gutire mundu ukaga guo. Gutire. Ona riri, ona saitani riri athire kwi mundu kwi Ngai we mwene ri. Nigetha thinie mundu gwitwa Ayubu ri. Athie riri akinyire mbere ya Ngai ri. Orio kana ni onete ndungata ya Ngai yake njagiriru iguku thi na thingu ri. Oririe Ngai atiri oreciria ati akwendete oro uguo. Atari to things to gukoragwo muhete. Because he believes, he never believes. Warikia kwigwatira ri, you are contented na riu you don't have need for God. Wanyita? Yes. Na riu ngekirwo wekwate usakwo nigetha you be sacred. Nigetha you get one maundu mega ri. So be it. Let him sacco. Ndirathie kwira jira ngani ndaroka gukwira. Kana jira mburu. Ndiraguka kunjira. Ngikira te muthe. Omothe irathimo ciguko. Iroka hiana kiria. Omoria reke guthire na mbere. Horera. Othiririe njetirwo na thutha etagwo vestry. Nyuma vestry. Na ile tu akieri. Ndagikwira. Ndagiuga. Came out very clean. Yes. Ethereire irathimo. Tondu gutire mundu uthiaga ati kanitha nigetha athie akahoe Ngai atuike muthini. No, you are ready to sacrifice. Yes. Na you are sacrifice. You are ready to sacrifice. Na rire ona acio mahunjagia ku mamenyire ati na ithio tukoragwo turoreire other things uguo. Exactly. Makimekicua nake gutire mundu kuhunjia kindu kingi tiga motivation na kindu gitagwo prosperity gospel. Rerire muthoni atirira ha muthenya ungi. Biblia twiraga atiriri mbere ethai uthamaki wa Ngai na uma waguo na indo icio ingi ni mugwika atia ni muguyurirerio ni mukuongererwo no yugaga mbere mbere uthamaki utafuteni ufalme wa Mungu no ithio twambaga gwetha indo ici ingi tugacoka kuyuria kana ni tugacoka kuyuria kana turabatara uthamaki wa Ngai na uma waguo okwaga kuongithia na kuu niki tusako your pastor tusako your pastor. He's no longer doing secular music. Yes, he got saved. And no amenyaga cathi miakera twikoretwo nake na ntukimwe nginya kingira uinine ni akoretwo mundu utangiuga no kumwitikia muno riuga tondu no kuga kiria mbere yakuga acoka akagwo ringi indi no anyithithanitie nyimbo ciake ciothe amitaga combination. Yes, anyithithania combination yake ri akiugire ni atigera riu macambiki menjoyage ni akura we ni atigana riu nacio tugithikiriria eo bahasa ikarite peri eo peri riu ana korwo hiyo na tha ici ri handu agika to something. Yes, na mwiritu ekirire muini ekirire kire ainete na kamwikira harmony rwimbo rwari rwa gospel rwari rwega muno by the way na ndiruririkana ore rwathia no mutumia ucio kwisi ari mwarimu kind of na gwiciria no ekirirwo harmony ni mundu etagwo Gacathi na Gacathi tungikimwona no kimuri muri ka hau niho arutaga inspiration yake ya kuga kwenda gwika ati kwenda kuina gospel na kaiga isi akatinjaga gaciathire cikurukire enda imetia gata grama bling bling. Yes, magatinde kuoneka ta okona mundu ucio tangitengera baeja ahote there was this friend of mine who gave me a very interesting story. Yes, na no uguo riu wona uhoro wa uria wa kuremire we wa urimi wa thimu urimi wake wa thimu. Yes, na ndirakira ndirona no wega nigetha twire muthikiriria nigetha ndaikorwo nake no akorwo hihi ehatikaini teyo ya ukorwo ne ararima na thimu no akarigagwo niki kirathie na mbere. Yes, tondu tariu gituika ati ni urarithia nyamu tamburi ri let's take for example kana ng'ondu ici citaru cietagwo ndomba nyamu okoge kiria lactation period on lactation by the way no horo ci wa gutuika ati ne aheo mbegu ne o nginya guciara ri ni ukara kaigina
kaingĩ nĩ iciaraga maita merĩ mwaka na githĩ tiguo nĩ iciaraga maita merĩ mwaka na ũgĩtuĩka atĩ ũrarĩmĩra kũraihu rĩ na ũkorwo wĩna tũbũri ta tũrĩa twa Kamau ndagĩtarĩ Kamau ana neti twĩrĩga kũiywo rĩ na ũtonga wake ũkĩhana ta wahotoma rĩ na tũmũya pole still ona rĩu nĩ ũndũ wa kũmũri pole no nĩ agũkũririkania nĩ waiyirwo mbũri Kamau ti atĩ nĩ waiyirwo mbũri no ũkunĩka komiko ti gũkiuga atĩ nĩguo mũico wa kũrĩa ngima tondũ mahiũ nĩ ũtonga githĩ tiguo nĩ wagĩtigĩra mũndũ kũrĩa kwanyu Icamara kana kũrĩa kũngĩ rĩngĩ wĩna kamũgũnda na kũrĩa na nyuki wamũtigĩra mbũri 20 nĩcio wamũtigĩra mbũri ici 20 akambĩrĩria gwĩka atĩa kũrĩithia na rĩngĩ ona nĩ ũgũtwara mũtu nĩ ũrĩithiaga at least maybe probably once a month ũgathiĩ ũkarora ũrĩa kwana na ũgatara mbũri ciaku ũkona nĩ ma nĩ twendi nĩ tiguo rĩu rĩ this gentleman aranjĩria atĩrĩrĩ andũ acio matigagwo na kũu ũngĩgĩa na mũndũ mũgĩ rĩ nĩ ũgũthĩna mbũri ciaku nĩ ũrĩcikoraga kucirio 20 na mbũri icio 20 nĩ ũgũkora rĩngĩ mbũri 18 rĩngĩ rĩ nĩ gĩke na rĩngĩ wĩna ndũrũme ta 2 nĩ tiguo cia gũcabu ici cia icio cia gĩke nĩcio wĩna cio ũrĩthia ũgakora mbũri ciaku 100 mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana ũkambia kũria atĩrĩrĩ kaita gagĩciara ona no wĩte ndagĩtarĩ cio cumbĩ no wĩte ndagĩtarĩ mũria atĩrĩrĩ kaĩ ũgũthiaga atĩa no ũrĩkoraga mbũri ciaku na nũĩ mbũri 20 ndũngĩhota gũcihũnia maitho aca atĩ ugaga ĩrĩa hana ona ndĩcioĩ atĩ na gũciona mbũri 20 ndũngĩcimenya aca wanyita so angĩnjĩra we andĩkĩte mwanake andĩka mwanake rĩ na akĩmũnengera mbũri kwanja icio ciarĩ 30 mbũri 30 arĩithagie na mwanake akĩmwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna nĩngũcioera nĩ gwĩka atĩa nĩ ngũruta na akiuma ũguo kwanja akĩmũtigĩra nginya thimũ ici cia kĩrĩa cigũtũma nginya video akamũhũragĩra nĩ ciathiĩ rũru kaũndũ keho weka excitement keho ciathiĩ rũru kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio nake akamũgũtha kĩndũ gĩtagwo mabundles na akamũringa kĩndũ gĩtagwo my airtime wanyita akonaga ũrĩmi wake ũrĩa ũrathiĩ o mũthenya mbũri cirio sawa na nĩ indo ta mbũri nĩ waguo gũkorwo ũkĩmenya everyday tondũ ũramenya kana either nĩ cirwo kana kwĩna nyamũ kana kwĩyũrĩire kĩ rũrĩra rũru koguo no nginya ũkahũrĩrwo mbica ũgagĩciona hau na agakena mũno athiaga once per month na rĩngĩ agĩthiĩ agakĩgũra nginya mũtu nĩgetha mbũri ciĩke atĩa ituĩke irakĩrĩo nyeki theri ikarĩa nginya mũtu agĩkĩambĩrĩria safari na nĩũĩ mbũri unfortunately tarĩu mweri ũcio ũmwe rĩ ũgĩtuĩka atĩ we nĩ ũrathiĩ rĩ nĩ ũgũkora kwĩna mbũri ta 3 kana 4 i-served na nĩũĩ ndũngĩmenya kana nĩ served ndũngĩmenya tondũ ciikaraga ciĩna ndũrũme kũu mwanake arakira akakwĩra atĩ ũkamũria atĩrĩ na sasa kwani hakuna ambayo imeitisha mbegu akwĩra atĩ unaona ile hiyo imeitisha mbegu kama 2 weeks ago hiyo iliitisha mbegu wanyita wagĩtarĩra thutha mbũri ciaku ta 30 hena ĩmwe kĩ ĩgũciara hĩndĩ ĩyo rĩ hena ta 6 no nĩgua ndanakwĩra na rĩu ndũhota gũthiĩ kũrora ndũngĩmenya wanyita tiga hĩndĩ igatuĩka nĩ ciĩka atĩa nĩciambĩrĩria kwĩyonania rĩu akĩnjĩra mwanake ũcio kĩrĩekaga rĩ mbũri ĩyo yahana ta yambĩrĩria rĩu gũka wega kũnyoroka yambĩrĩria kuonania ta ĩna kĩrĩa rĩ ta ĩna ihu rĩ ndũĩ mbũri ĩyo nĩ ũgũkĩendia anyitaga akendia akagũra ĩngĩ rĩu ĩtarĩ ihu na tondũ ĩrĩa ĩna ihu nĩ ũkwendia goro agĩrwo nginya na nĩ wamenya mbũri kaingĩ na kaingĩ nĩ nyitaga mahatha koguo akanyita ĩrĩa akendia agagũcokeria ĩngĩ ĩtarĩ na kĩ na ihu koguo ĩrĩa ĩna ihu aringithania rĩ akarĩa rĩngĩ mĩtĩ ta ĩrĩ igũrũ ĩyo agekĩra mũhuko mbũri ciaku no ararĩithia akendia mbũri ta 6 2 igaciara ũgakena rũru nĩ rũgũtherema ĩciaciara 2 icio ingĩ nĩendeti ĩna 22 rĩu ndakare ingĩ arete ingĩ tondũ mbũri thate ci hamwe ũguo rĩ mbũri let me tell you mbũri kana ng'ondu icio wonaga hau ng'ondu nĩ cihananaga mũno ng'ondu nĩ ihananaga ndũhota gũcimenya wega on top of that nĩ atĩrĩrĩ wĩna ng'ondu ta 30 rĩ possibility ya ng'ondu
gwetaniria mbegu ri ni ukora ati ona mweri ucio ta 10 tondu ta 10 ni cietaniria mbegu ni cietaniria mbegu akanyita 8 yes akendia akariplace na itari mahu aturaga ati uguo alo ni ariaga wega muno akijita mburi ta 4 ri yes Ana thondeke mĩtĩ rekere ngiri 8 icio nĩ ngiri 8 on top ya mũcara ukariga gwate mundu waku ri kiratu giki kiagirwo wararuta ku aragura iratu ici ma ngiri 4 na magana nĩ aragura na nĩ mũrĩithi ũrĩithi arĩ wakiuga nĩ kwĩbanga oya mundu ũcio nĩ kwĩbanga esa ndarakũrĩra nginya mbica ikiuma rũru na ikĩingĩra o mũthenya ũkĩmwĩkwo atĩa gũtirĩ ndũngĩhota ũkĩmwĩkwo atĩa ndũngĩhota rĩu ũrĩa akĩmũnyitire ndiũĩ no rĩa amenyire atĩ ũguo nĩguo gũthiaga no rĩa akĩmũnyitire hĩndĩ ĩmwe na akĩmũnyita agĩkora ũguo nĩguo ekaga atĩa nĩguo ekaga rĩu tondũ tũmaũndũ tũngĩ no nginya ũngĩrekereria no ningĩ ũici wa mũthemba rĩu ta ũcio rĩ ũcio atĩ mbũri ciaku nĩ ũracikora ciothe ciĩho na mbũri thate ndũngĩcinyita na mũtwe koguo mbũri ta 4 tondũ ũngĩkorwo na mbũri thate inaia mwaka ũgĩthira mĩeri 12 wĩna mbũri thate waguo ũkorwo na kĩndũ mbũri 50 wajita no mwaka ũgĩthira ũgĩtuĩka atĩ wĩna mbũri thate bai no there is a picture andũ rakungio ũcio ndendaga itherũ ũcio ndendaga mũcetho na ndũĩ what you need ubataraga rĩrĩ ubataraga andũ angĩ kũu arĩa marĩithagia rĩ mwene ukabatara cio no ubataraga nĩgetha mũgacenjania kĩ ng'ondu mũgacenjania ng'ondu na ihu na ĩtarĩ tondũ ng'ondu ĩikaraga mĩeri igana na 3 kana around 4 ĩthiĩte mũno ĩgaciara kana 5 ĩthiĩte mũno ĩtuĩke nĩ yaciara ndĩrũkuona rĩu egũkũrehera ĩna 3 na tondũ we wĩ mũrĩmi nĩ ũĩ na ihu rĩtarĩ rĩ ũkamũgũtha ngũcigana mĩeri 5 nĩ gũciara na ũkamũrengera kangĩ hau kaigana ũguo akaigĩrĩra kĩande agathiĩ nako agakarege gwaku na rũciũ rũcirĩ akũhũrĩra kĩrĩa ikiuma akĩũkaga Saturday ya mũico ya mweri ena ngũ 8 mũhuko agĩkũhũrĩra video Yauka Saturday ole manathimo ora ndakũhũrĩra ũkĩro wambate na mũtu ũrĩa ũtigarĩte katikeni na wiki ĩyo ndũkĩrira wiki ũcio ũtigarĩte ũkaigua gokono ararorera mbũri wega rĩu ũcokaga ũgathiĩ ũkoragia atĩrĩrĩ how comes nĩ wĩra ũyũ kũu ndĩraruta na nĩwamenya kaingĩ na kaingĩ ũngĩkorwo ũtarĩ warĩithia mbũri ndũrĩ warĩithia mbũri na ndũrĩ kana ndũrĩ warĩithia ng'ondu na ndũrĩ mũndũ ũrakũ direct kana ũrakwĩra what your expectations ciaku cia gũkorwo ciĩ irĩkũ ũkũririmĩra o hau na ũgetĩkagia mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũcio tondũ rĩu agĩkorwo nĩ wariganĩrwo mbũri ĩciaraga ihinda rĩigana atĩa rĩ ona ingĩkwĩra ngwĩre unajua hii unaona hii ndomba ya aina hii inakaanga miezi 9 hii na tondũ mũrĩ onake tukau ũguo na wariganĩrwo mbũri ciaraga igana ulisahau you forgot so what happens ũrĩa getagĩrĩra akendia icio 3 agekĩra ngũ 6 kana icio mbũri 3 no wĩkĩre mbũri 3 no hakorwo na mbũri ta 5 ciĩna mahu na icio ciothe nĩ ekwendia acoke arehithie tũngĩ tũhana tũnira nini tũtarĩ na mahu na nũĩ wĩna mbũri wĩna mbũri ĩna ihu na mbũri ĩtarĩ rĩ ona wĩ mũndũ ũrahũthĩra hakiri rĩ nĩ rĩkũ njaga ĩna ihu arabu na rĩu tena rĩ ũmenya ona no ngĩakwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa warĩ haha niĩ ndataraga ĩrĩa na ĩrĩa ciĩna mahu niĩ ndiĩ ũrĩa ciendacoke nĩ ndonete ta ciacabĩtwo nĩkĩo kũremaga ngakwĩra ndĩkũhe karũgano ũrĩa ndekirwo niĩ nĩgetha igue ũngĩgatoka nĩ ng'ombe cia ng'ombe ndũkanangũrĩre kĩndũ nacio nĩwe warĩmaga na internet anjigua mĩtambo-inĩ akahũrĩra kanjĩra ng'ombe no ĩtagwo makeno harĩa ũramĩtigire rũgamĩte no hwe rĩ ngarokerwo nĩ etia aja makwĩraga nĩ etia
Tendona pia korogera ire ingi. Na riu mathaa maya nake tutaririre. Thaa ici riu nigetha gakorwo na karugari kega kwanja niguo makwiraga. Nigetha gakorwo na karugari kega ri. Reke njire ndagitari agoka round kindu thaa imwe itana kinya wega. Yes. Nana me andu ko kinyete thaa ici. Urathie gwika atia takiri urathie gwika atia kou. Thaa imwe urathie gwika atia. Kindu ko akinya mukuru ire thaa imwe. Atari kuhenio urahenio. Ugaituma mbia. Agakuhurira the following morning. Yes. Akora ona ndagitari akorwo athie. Na ni akate. Ni atiga meserve. Ni meserve na coka nona gaka kanini. Ni akadi warm. Magana mere. Na muvira wa 25. Utume 27. Adarire rathiko okaigwa kwa atiri ona ni acokera guoko kwa ndagitari ucio akati kwega gatomucenjie Namenya tondu wikitesi we wira ndungihota kumathisha mara no weekend na ni Tuesday aranjira rugano agwa story riu akiria magira gatunuthu mundu ucio anyuagire nyumba agakuonia ngwaci gwikira na iria uthie kwendia mikawa-ini rikagukinya ndĩriri yothe nogikorwo wi ground ukienda wega agungihoteka everyday. Yes. Ndũngĩrĩmĩra icamara ũnjĩra nĩ ũrarĩma. Ndĩrarĩma atĩ haha ũguo tondũ ndĩna ng'ombe ndakana nĩ ĩraruta rita cigana ona atĩ rĩu. Ona kahũa ũtangĩkĩhota. Ona kahũa ũtangĩkĩhota no korwo wĩna mũndũ anyuĩ kũu ũrarora. Tũtigĩte mwanake kũu. Yes. Arĩkũhũragĩra ũkwĩra rĩu rĩ tuokĩra twakora nĩ gũthũkire. Atĩa ningĩ? Kwĩ andũ maraire gũkũ. Atua nendia mũkohoro. Atuĩte nendia mũkohoro. Mbũri yakwĩra ĩraigua kendia. Akarehe karĩa gatarĩ. Yes. Those are crazy guys, I'm telling you. Yes. You have to be there. Utariho especially ũrĩmi wa ng'ombe wĩ kũraihu rĩ. Wĩ kũraihu. Tondũ nĩ ndirikanaga no ti wa ng'ombe nĩ ũrĩmi wothe. Ona ngũkũ. Ndũngiuga atĩ ũnjĩrage atĩ ũrĩithagĩria ngũkũ kĩrĩa. Na gũkũ na nyuki. Ndĩna ngũkũ 3,000. Akũhũragĩra akũria mũnene. Wĩha. Nĩ hingo ndĩrenda kũingĩra wĩra kwenda atĩ ndũkĩaragia na tondũ ndĩrenda kũingĩra wĩra. Ka tũkĩarie gweka atĩ tondũ nĩ gwathũka ngũkũragia atĩrĩrĩ. Ka ngũhũrĩre wona warĩkia ndũgakorwo na ma-stress. Aca njĩra nĩ kĩĩ kĩũru? Cia kũigana. Ĩno kwendia kendia. Arĩ wĩra ndĩraingĩra. Wĩra ũraingĩra. Cia kũigana. Ndũngĩkĩmwĩra icige hau nginya rĩrĩa ũgathiĩ. Ũgathiĩ rĩ. Ũraumĩte kuoira. Ndahũrĩirwo rĩmwe nĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra atĩ ng'ombe nĩ yarwara ohana ndĩramĩtigĩte ndĩracokia ikambĩ. Ĩrũgamĩte hau. Ĩrũgamĩte hau na ndagĩtarĩ ngĩmwĩra agĩte ndagĩtarĩ akĩnja ndagĩtarĩ nĩ oka nauga atĩ cindano ya pneumonia ngiri ciringi 7,000. Cindano ĩmwe? Cindano rĩu atĩ nĩgetha cindano 3. Ciũkĩte ũguo. Ũcio ndendaga gũkũnina. Ũcio ndakuagĩra. Uzi akirete akaiga gakumira nawe ndakaumira nĩ ndagũcigua haka na ũkamwĩra amĩhũre thimũ amĩhũre mbica ahũre yo na agũnengere ndagĩtarĩ mwarie nake agĩthiĩ magetha mũndũ na hau akamwĩra nĩ ndetwo wĩha ũrũgamĩte hau o hau ng'ombe-inĩ nengera ndagĩtarĩ thimũ reke ndagĩtarĩ taria na mũnene rwenda kũ expectaga nĩ ũkũmwĩta akwĩra ũcio nĩ gũthiĩ nĩ kuma arauma ngĩti reke ndĩmũkinyĩrie ũkamwĩra reke ikare hau ĩrũngiĩ wangĩmenya nĩ gũkamagwo. No, they will milk you to death. Yes, they will. They will milk you to death. They would. No. Ate agaku. Ate njirage ate uri magaka meroni na gukwa garu itugitwa ate. Ndigukwa ate njetereire kuma usigera ciumere na rori. Aka gutaithia kwire. Those guys. Maguka magamena moko mena uiro. Magari ga onike mokamo akuina giko. Asema tena. Renyira arera. Yaciaria kiarera. Yes. Tuseka. Onoko ni kahejure. Gatigire mwe ni gukerura nyungu. Kauniko kangenia. Tondu ni uthia na mundu kwanyu baba anyu agagwita na hau thutha.
itangine ya kuria murio ne aturega baba nä kä ningä nä atårega karutaga wä ra kå akoragwo taåni akoragwo handå aigä te kawä ra gaka ka botiki kwendia nguo endagia nguo na nä akä kwena tå indo twothaka twa irä tu guagoyaga mahiga na kwambatia thimiti nä magara nä babanyu må itangi baba ndå rä u gå kä ragwo rä u ngoro rä rä ya må thiguiti ngoro nä må thå ngå rä rä yakä rä kwenda må ngä acoka na å gå gä cagi kå rä a kwa må njirå rä wä kairä tu anganie nyonaga kwä ra nyonaga å karutä ra wä ra må no ona nyå kwarä må tungu ä ngä må hikanie tondå rä aciari nao nä maroraga we ritho agä rwo anjä athire kwao athiä kwao baba akä mwä na thutha akä må ria må riå nä akaega nä gå kä rehe maitå no rä u å yå rä nä akahå nia mwana amorora gä thå ri arorire gä thå ri taine very ä to må ria baba iganä ra karonge mwä ra atä anå rateng'era må no baba må ria baba iganä ra o guo arerwo haha nä caci gä curu iganä ra å ngä gä mwä ra na nä akå ririe na ndå rä u nä arona nä å kä rä må gima rä u ä ndangä kå rekä rä arä mwana ä rä arakå ria wega må ndå må gima rä u akå rä kana nä å nä å rarorire hau kana nä akahå nagia mwana kana må karugä ra mwana irigå må thenya wa mbere kana macecerä no må rä må nä kå gä a wega må no nä å kå mwä ra iganä ra nä å kå mwä ra iganä ra kå ndigä ra mbaba ndathiä Nairobi niä nä ndacenjirie rä u nyendaga ta tå tå moragia ciũria mũthenya mũndũ akoragwo hũrĩte riboti nĩ ngaka na mũgeni ndũĩ wambaga gũthiĩ na mũgeni kwanyu ũgacoka rĩu mamuona rĩ then ũkeharĩria nĩgetha mũgeke atĩa mũgacere kwao rĩu no mũgĩthiĩ na aciari mũkĩhandaga kĩ mũkĩhandaga ithĩgĩ rĩu nona nĩ wambaga mũtwara kwanyu baba wanyu akamuona ũkaigua gwĩta mũriũ baba kwero atia nä na hå ndaiga gwä te na thitha tondå amenya ndeto cia rume tå tikägeria gwä re atumia nä kamå ndå tikoru no gatingä ruta ngå itara agakå ra nä gakuä andå gä kä nginya na kamå ndå rä a wokana rä u maca ikondo mapenzi makorwo me motomoto na o rä nä gakoragwo maita maingä ndikä rä u kana nä mä yå ragia maå ndå macio rä atä hihi andå anyu makå njiå kia atä mamu anyu anyona rä kana baba wanyu kana your sister your brother rä manyona mekuga atä makå njiå kia atä na wona twathiä gå cera kå u rä å korwo wä very genuine å rä a magå kwä ra feedback ä nä å kå njä ra baba wanyu ndangä rä ngia ciari bandi na rĩmwe ona kwĩna masista maku kũu na either one of your two of brothers me kũu baba wanyu nĩwe wagwĩta na hau itangi-inĩ ũthiĩ ndĩkagĩria no kai ngũragia atĩrĩrĩ wakĩũrũra Nairobi ũragia thiri andũ akuhĩ kotarona nyũkwa nĩ mũraihu we irarĩ ngia ciari bandi ndaramba kå menya we å mwendete å guo hana mũcemanio no nä wakä muonirie å guo no kä mwenda å guo ningä baba yanyu yaku ona to ndoä Nairobi gå tikorwo ngå ciga gå itara werä ararora kona gaka gatingä gaka itara atingä ruta ngå gå teithia aragå teithia nä getha wä ciria å gwä ka atä å gå cenjia okorwo nä å gå cenjia wä ke atä na kwena andå manateo thutha wa ndäti ä yo ya mbere kana mũthenya ũcio ambara gå thiĩ kuonio mũciĩ atĩ tũthiĩ tũgacera ngũkä kuonie gwitũ å gå teo tu tondå he maå ndå makwä raga wä ũtaronete wangĩroko ĩna nĩ magĩthũri kä u ndirororete we gĩtingĩ honia mwana kä u awe nĩ andũ nĩ makũraga
Ogo we fara ri. Na ogate. Ora githe to kimuteire. Ogwikate. Yes. It happens. Na ngimukoma rero muno na sisters. Ndio kiona igwa sansi akira nyina na ithi atiriri. Inyui ekai atia. Iganirai. Ogwo murona hana ri. Iganirai ogwo. Tondu ndahota kuoya ongi. Anyumaniete. Tene. Anyumaniete ne. Iji toshekeni tondu aciari ingi by the way mana thukia micie ya ciana. Mundu urendete no kokoraga by the way mundu ucio wendete na mutina hikania eventually. Na tikwenda gwaku. Aza. Ni kuchocha. Kuchochewa venye umechochewa kule nini. Yes. Kule gicagi. Ukamberia kuona onginya ugo marauga tari guo. Tari guo. Yes. Tari guo. Kwaja we. Ugothaka urathaka we. Na ndio mamwire tu makaire tu gakuma kegehurite macai. Kwanza ginya gatika gatora kauga gatire dress yone mukaragurite dress ni ndu wa occasion ni ndu wa muthenyo ucio. Wa occasion. We atora na mevuto na tukuo tukui. Wa occasion dio. Atumithia gitenge. Umuthie mukoni aciari akoni aciari aku. Mawayu anapasiwa barika. Baba waju. Na kuitangire mwirake. Mamu wanyu nake akamutigira ati arorage akairio akaki. Ona ina mutigeire haha ri. Aro maiciko igere ndarigotere nikio atangenora ucio ndangenora magacoka riu hwaini magacokanirira riu mari othe nigetha urikinyirio riboti. Yes. Kaigua your sister iga hau ai kama witu ri tutimoyo uguo ai ni atugoithia hau ni atugoithia atire wira hau kwaja igire fa kwaja ni mundu wega biu aigire ndigure igata igire baba ni muikamba augire na mamu wao niwe mugikuyu ni muigire ni mix no riu maita maigire riu aragia gikuyu tondu ni au we arereirwo gikuyuini no waigua na nokio ni urona no korwo thina ucio by the way wa kuhinjogu gata gikinyitie kilo 38 kau. Na niko iko ndathite gwake ni muikio ngeni ona ndeciage ni yakaikia muikio ngendakorete wari mwega muno oi kuruga mai arugire na ningi maka riu gakari no ona karuma irio iciko cigana kucia kayuretie njoka mwiri Kurima. No male make sure her system waku wa gukinyiria ndeto icio. Baba nyoka iga kaigua iga. Reke itu tigane no horo ucio tondu ni ona ni he maundu nyonire mara itekwenda gutinda ngigweta haha no ni tukeririe na Kamau riwe mundu mugi ri na tondu wagicoka na kuria na acoka nake ri ni meguthie kwirana no na ni kono ndi kamune ndiracagura ri mundu ningi ne ukenda ningi gukwiruragia maitho to kiria wona ukagwa ho mbere ai ni mukere na sister aku uko Nairobi na githe drive makiuga anguka nayo yes na hende ndaiguite makiuga checha kama wewe riu kama wira ake ni checha kama yeye tondu riu hau ona ni ndina iganira yes ndina iganira nonire mwana ucio riu ona kono gugithie kuracia ri na mutiweke murathima mburi na kilo ri kai mungigitwara kilo cigana cia mburi kou mama yu adaraigua mundu akwira nie ndaigateirwo mutumia wakwa wa mbere ukariga gwatiriri ni my sister kana my father okari mami okariga gwatiriri mundu waku ri na ni mwacoka ri ambia gutuika down niki yes ugatinda ukimuria kari ki totana kena ni kumenya gwitu excitement ire uma nayo yes ukarigagwo niki excitement yo ni yathira kada ni ambia gucoka down uria arakwiraga uko invite over the weekend riu ndaraku invite ayena mashuguri here and there ukarigagwo niki ni cocha ria araguthirwo kuma kula gicagi gwatuikirio thecenja gicagi gwatuikirio maikara the maharia maiguanirio thecenja
Tondu gukakwirwo live ri. What happens? The brother yaku ero, kana muthuri waku ero, kana boyfriend yaku ero. Gwi kundu, let me tell you. Yes. Gwi meci andu maururagio reke ngwire. Ururagio nginya uria urakinya. Mukinyire. Yes. Kwa njoro coko thi witu hau ati wi wa tuthimu. Guikara thimu ati uratindokia ria na thimu. Mamu wanyu ni orehaga thina namba imwe. Kamau. Rĩu rĩ ona tũngĩkĩkaga atĩrĩ hau rĩ ona gĩtĩo hatakĩrĩ. Cani mũndũ woneka tangĩũka gũkũ ona tũikarĩre. Rĩu nĩkĩ ningĩ mami ekana nĩguo nyonire nginya egeretie ona enyihie ona ũguo tiguo ĩkoragwo hana. Gũkĩnyihia kũrĩkũ mũndũ atinda thimũ-inĩ ona ngũmenya mekwaragia na ũtonguonaga ũgĩkangakanga thimũ. Na rĩu mũndũ wĩ kwanyina no araria na andũ angĩ rĩ. Safi basi. Ona the truth hagi undu wa gutuma we wethe mundu wa kwambatiria. Yes. Na we no wakiriha tondu ndingikiambata tari ndihe gikirihagirwo kuria yake amba na wakigata ka insurance ka muthenyo mwe ni gakwambata nigethe korwo ri bara. You see ungimenyera gwikaga uguo ri ukorwo mundu ni mundu menyerete gwikaga uguo ri na ikurukaga ringi na ndege agacoka ringi akambata akaneana ngari igekathia igokaga na akorwo ni mundu wambiririe uguo ri ikaraga cimamani ona riu angituika ati ni ambatirite gikiro ri mutugo ni uingiraga thiini waku akorwo ndungikatia ndungicenjia tondu ndirakire ndireciria ngari uti ya mundu wa kugura ngari rita ria mbere. Aca ndungigura Range Rover rita ria kuria mbere urambirie Range Rover. Happen. Ona kono rita ria mbere tondu andu ni maiyire kono ni rita ria mbere no ne ria mbere kono rita ria mbere ukorwo wina mbia ta icio mabiu ni uria njui ndukirengera mundu akwambatiria rita ria mbere ndukirengera mundu akwambatiria ni mwago ucio kaingĩ na kaingĩ ni wewe uwiukire nayo no kondu guka nayo ri igirirwo ng'ong'o no anyita igirirwo ki ng'ong'o nyamu iki atia iuke kana umewere hada SGR kana ona maita maingĩ tene kirego ndonaga gũgĩkane atĩrĩrĩ angĩkorwo hihi tondu we hihi ndũkĩmenyerete bara mũno na kana bara ya mobatha rĩ wethaga mũndũ ũyũ kũmĩrĩire horo wĩgiĩ gũtwarithia ngari mũgaikũrũka nake tiguo agoka rĩu agĩgũkuĩte mũndũ ũyũ na ngari yaku njerũ kugoka ũgĩkuĩtwo na ũndũ ũcio nĩ ũrecokerire tondu nĩ ngũririkana mĩaka na ndaikaraga cimamani rĩ wakucia nĩ ndakwa story ĩyo he mũthuri my friend warehagĩrwo matakaya na yokaga cimamani ngari ĩyo na o uguo riu kiundu kiu gia ni ri hoto in fact ona hindo ciare o ngiri 5 10,000 5,000 mundu cia kwambatiria ki ngari akwambatiria ngari na mundu uria wambatagirio ngari ri ona twari nake na ngwamuri haria kanopi iho twari wetereire mutakaya mweru wetereire matakaya moke tumathugumire kora mwone kuga hiji tumathugumire tuthugumire maguru na ngari nĩ yokire ti atĩ ndĩokire yokĩte gũka na ĩgĩikũrũka harĩa twĩtaga Mirema ĩkĩharũrũka hau niĩ ndiũ ũrĩa ciekanire na matatũ o hau ndiũ kana nĩ harĩ tũtingĩ ona ũmũthĩ anga nĩ tũkoragwo barabara-inĩ ya cimamani nĩndĩ anga tũreheririo rĩu marathondeka kĩrĩa bara hetwo tũtũ andũ marũgama maikaragĩra mũndũ eteire rĩngĩ ngari nĩ twetirwo na tũgĩthiĩ hau niĩ ona nĩ ndamũkuire tondũ ndakĩrĩ na gakari karĩ gakeiero mũkua na gakeiero ngucia nĩ wakaririkana karĩ ga 716 tũkone rĩrĩ 716 rĩu tũkone ngari tondũ nĩ atwĩta na nĩ atwĩtire mũgĩthiĩ kanopi nĩgetha mona mũkĩona kĩndũ gĩa gũthuguma rĩu nĩ twauma twĩ kanopi ithuĩ nĩ twetwo mwene ngari nĩ atwĩta ũrĩa mũki na ngari nĩ atwĩta rĩu we mwĩna mwene na ngwamũri inyuĩ na mũrehi wa ngari nĩ akiuga rĩu ndĩ haha araigua atĩ hau mbere ya Mirema tũkĩmwĩra ndũgĩikũrũke haha kanopi ũkai inyuĩ akiuga ũkai niĩ ndirahamenya hau twanginya hau akĩũra yakimbĩte gĩkĩngĩ ta ndũrũme
Kana ngocio kaitare namba. Twaragorire gagitogo uguo kana. Tairukire ndi murakaru. Ono muria kethukumira ngari. Eri. No, tairukire ndagarite atia. Tawe na mea utuko ucio ngoraranie ndikigwa. Ndui ni urakigura. Ndui mundu okera ngari njeru ukiguraga. Ake tukinyithirie mathanduku ta merĩ kana matatũ. Yes. Nditiguo. Ithuĩ twĩke atia? Inyo nĩgetha mama kĩoneke. Na tũkauma hau nja. Twĩkĩigagwo handũ special. Yes. Kahithwo neno na kahithwo neno mwena ũyũ. O waima ũkaigua soja akũria nire ukamwĩra ndio hiyo. Kama na wewe unakuja mara mingi sana. Na nĩ ũndũ wa intake kũrĩa ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ewe nona yaraire. Yaraire Kasarani police. Na mũndũ ũcio akaoria thimũ. Yes. No menye yukaga na kanyamu ga third party. Irihagirwo akanyamu ka muthenya. Ka muthenya umwe tu gakwambata. Ni kwerihagirwo. Yes. Gakwambata. Ni kwerihagirwo. Riu gicoke ukijire. Yes. Riu kwiciria andu ni mekwenda metheanga minci ingi riu. Tondu kigera ta kiu ri. Kigera ta kiu ni kwamba gwiciria uhoro wake mbere ya wiciria re mohoro are marare uciti. Ona muyo wivata. Milioni 28. 28. Na we utigira wari hana waneana na muiganiro horo na mundu. Wacoka woka na guku kuharagiria haria agiuke ikurandi. Ngorekie. Rege na rege itiriheka ithuragwo irihekete ciothe. Ukorihite ugatiga logbook ugatiga kuria. Ikiri kuria. Ugatigira mone yadi. Na gegera turaki. Yes. Wona ke nguzio na mwene amionari. Kwa amiona ire mohoro-ini. Aka ngwire tondu gutiri itathekagwo. Aka ngwire mundu ni ekwendaga ugeciria muno. Kigera ta kiu tigia kurengera mundu akwambatiria. Aca. Ta kiu. Aca. Kiu kiraigirirwo kire-ini. Kuigirirwo ng'ong'o. Kiraigirirwo ng'ong'o na kana SDR. Na kaigirirwo ng'ong'o menya ni gikoragwo riu comprehensive ura mugukuiri riu akoragwo arihire we. Ngari yake koragwo irihirwo gukua ngari iriku. Icio. Koguo ndengituika ati ni eka atiri. We ngari yaku no ukeka atia? No ukamiona. No ukamiona no ukariho. Ngi ndugukiona. Yes. Riu ugucoke gutuike ati irambatite uguo na bara. Ngwiciona kwa andu maramuria who does that? Andu au sympathize na. Au sympathize na. Asafi basi.